Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 MCA wa wadi ya Gĩthĩga Peter Thomi nĩwe ũkoretwo akĩnyitĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia, no thutha wa memba a kĩama kĩa Jubilee gũcemania na gũtabania gĩthurano, Thomi rĩu nĩeheretio thutha wa MCA wa wadi ya Igwamĩtĩ Joseph Kĩgũro gũthurwo ta mũtongoria mwerũ wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩyo. Kĩgũro augĩte kĩoneki gĩake kĩnene nĩ kũrehe ũrũmwe na ũiguano wa amemba matiganĩte a mbunge ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na njatũkano ta iria cireyumĩrĩtie maita merĩ mbunge-inĩ ĩyo. Nĩ nguoya jukumu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa gũtongoria mbunge ĩno, kũhakikisha wega mawĩra marĩa mararutwo nĩ mararutwo na njĩra ĩ kĩhoto na njĩra njega, kweheria maũndũ marĩa rĩngĩ matagĩrĩire makoretwo magĩkĩka. MCA wa Tigithi Mutahi Murito nĩeheretio ta mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ na gĩturwa gĩkĩ kĩiyũkĩtio nĩ MCA wa Nyanyuki Veronica ũrĩa kũngũirwo ta mũtumia wa mbere gũtonya ũtongoria-inĩ wa mbunge ĩno. Ndĩracokeria andũ a Laikipia ngatho nĩ gũkorwo nĩ mahete uongozi wa atumia kipaumbele, tondũ kwa matiũhete rĩ matingĩatũririkana. Koguo ngamacokeria ngatho mũno. Twĩna mheshimiwa Kĩguro nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na nĩ tũkũmũhe gĩtĩo, tũkĩrutithania wĩra na nĩ tũrĩmũnyitithanagia wega na executive nigetha tuhote gutwarana wega. As women we have won the war and we are happy, na turamuria onake anyite manto ĩyo ndagatu let down, atongorie na nĩtũkũmũnyitĩrĩra. Nĩ mogarũrũku marehete mawoni matiganĩte kũrĩa amemba amwe marakumia ũgarũrũku ũyũ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kũrehe ũrũmwe mbunge-inĩ ya Laikipia, no nĩ kũrĩ na amemba amwe na makĩria a kuma Laikipia ya rũgongo arĩa maugĩte matinakenerera maumĩrĩra maya tondũ atongoria a ndũrĩrĩ iria irĩithagia matinaheo iturwa gĩthurano-inĩ kĩu. Wametoa mimi kwa service board, na service board ingefaa iende north, lakini situng'anyang'anywe kiti yetu ya north irudi north. Kwa hivyo ile kitu hiko lazima haki itumike, because viongozi ambao iko hii bunge wafanye haki na wengine. Iliyopita mwezi 5-4 ulifanywa uajiri katika County Assembly of Laikipia na bado tuligandamizwa kama wafugaji na kunyimwa haki na kunyimwa nafasi katika County Assembly of Laikipia. Mimi sitaogopa na nasimama na nitasimama na haki, hata kama tutanyimwa haki katika ibunge na viongozi, wacha tusimame na haki kusema hata sisi wafugaji nafasi yetu tunahitaji na nafasi yetu irudi Laikipia Kaskazini. Mogarũrũku mangĩ marĩa matabanĩtio nĩ magũcenjia amemba a bodi ya motungata ma mũingĩ kũrĩa MCA wa Omande Daniel Mũgweru na MCA wa Gũthukio Catherine Gĩbui mathurĩtwo nĩguo kũiyũkia iturwa iria iranyitĩrĩirwo nĩ Peter Thomi na MCA wa Sosian Jacob Edom. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.